Gũkũ nĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa ikeno gĩa The Dam Red Hill itũũra-inĩ rĩa Kambuko mwena wa Limuru, na gũkũ mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa Ngugi Mwangi ũrĩa ũrarĩ mũruti wa wĩra gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ inyitĩte thing'a. Kũrerĩkana atĩ Mwangi atũnganire na gĩkuũ gĩake arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya wĩra marĩ hamwe na aruti angĩ a wĩra, no ũndũ wa kĩriga kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ matiamenyithirio nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie mũtino ona thengia wake gũkorwo marĩ hamwe na aruna ake. Stephen Kinyua nĩ mwaria wa bamĩrĩ ĩno na nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩao kumana na gĩkuũ gĩkĩ. Tũrangathire information ĩraimire thimũ kuma Nairobi, koguo niĩ ndirarĩ wĩra-inĩ, ndiratindĩte mũciĩ, ona mamu wao ndĩramũtigĩte mũciĩ ngiuma mamu wa mwanake. Ndirangathire information ndaimĩra kambe, ndahũrĩra my brother aranjĩra nake nĩ hĩndĩ erwo, ndĩramwĩra tũcemanie gũkũ ndĩreta my wife tũroka nake. Twakinya tũrakora ũhoro nĩ ũkĩhanĩkire, nĩ gwethwo arethwo, mathaa marathira ma kũmwetha, kũrerwo tũrokanĩre. No kĩeha kĩnene kĩrĩa kĩragithia bamĩrĩ ĩno toro nĩ atĩ arũgamĩrĩri a gĩcigĩrĩra gĩkĩ matiamenyithirie bamĩrĩ ĩno orio mũtino rĩrĩa wahanĩkire, no maracoka kũmenya thutha-inĩ mũtheri gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Andũ acio marathambagĩra nao rĩ, tondũ nĩ maraigĩte nĩ maramũcĩbĩte na makamũiga boti-inĩ rĩ, aracokire atĩa rũĩ ruti wa wĩra gũkũ The Dam. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ithiĩte na mbere na kwenjera kĩhoto gĩa kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Wendi witũ nĩ tũmenye the cause, tondũ rĩu mũndũ nĩ akua rĩ na mena andũ rũĩ rĩ, na management ndĩ na take responsibility kũtũmenyithia as a family mũtino wahanĩka hau rĩ, tũkeyũria kĩũria kaĩ kũrathiaga atĩa, ngoro citũ ikaritũha, koguo tũngĩthererio rĩ, ithuĩ no tũigue twahũthĩrwo nĩ ũhoro. Kwĩna CCTV kamera no tũteithio. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ ũcokire kũrutwo ndemu-inĩ ĩno nĩ borithi magĩteithania na andũ a kũhonokania mĩoyo maĩ-inĩ, na ndemu ĩno yacoka kũhingwo. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore.